kama makiria bwiroreri wa Kameme TV. Hey, umuthi. Hey. Okay. Tokoro tukibireka gatheti twi hamwe ruciniro umuthi. Na no wega ukorwo gikia kiuria giaku iguru regie ndereti iria tugukorwo twi nayo ithaa riri ringi ria kwambiriria thaa imwe tukiania na governor wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mubiwa iguru tukorwo tukiurania atiriri maundu maikarite atia ikaria Kirinyaga muratwarithia atia ni governor ni maundu mariku maya ringi akoretwo ekite na mukaigwa kweri nyamurutire wira ni mariku maya tutakinyite haria ringi mungienda tukorwo tugikinya na ni imwe cia ciraniro iria akorirwo agikemwirira macio ni mamwe ma maria tugukorwo tugikiaririria hamwe na uteti wa mwaka wa 2022 riria atongoria matiganite marathie na mbere na gukiarira kana kwarira ndamasi yao cigie maundu megie uteti na kwivanga marakivanga. Reke tuthie thiini wa gatheti ni citu imwe kwa imwe tukwambiria na gatheti ya People Daily tumureke maria mekereirwo uritu tumureke maria mekereirwo uritu gatheti ni citu na drona ni uhoro wigie thogori iria iragituika mutongoria wa bururi akuruhanitio nayo manaja wa bururi na kuria kuragituika mena kambuni nyingi muno makiria na mabilioni ma mbeca thiini wa mabururi magi na ni biashara ihutitie andu anene na megatu thiini wa mabururi matiganite ni gukorwo ngithii na mbere na gukumenyithia ndeto ino makiria no mutongoria wa bururi ni arakorirwo agitikania na ndeto ino na arakiuga we ni amiwi na gutiri handu ndeto ino irakorirwo kimukuruhania kana family yake na maundu megie ungumania angi marakimita Pandora Papers thogora iria iragikorirwo gikirikana kana kuriwe kiigwo utheri-ini na mutongoria wa bururi akiuga ati riri ni ikinya riega muno makiria na ni kuonania ati biashara ino ndikoretwo ikihutiria maundu megie ngukumio kana ringi thogori itakiagiriire ni kuonania wirutiri nginya wake ha uhoro igie gutigirira ati ona andu aria makiri na mathogori matangihota gukorwo magitariria kuria mbeca icio kiumite kana mabeca maingi mahithitie ma account manager wa bururi gukorwo ringi magikiuga kihumo kia mbeca icio ni kiriku kuria akiuga ati ni gukorwo gitari iguru ringi ndeto ino makiria wona kiuma icera riake riria agithiite muthenya ira kuria mwena wa Ethiopia na no aragithie icera kuria bururi wa America thutha ucio akorwo agicokereria ni gukorwo ringi agikiaria ndeto nginyaniru cigemainie na thogori ino na iria kana na mabiashara maya akuruhanitio namo o undu umwe na ma account maria akuruhanitio namo naja wa bururi riu ri reke tukiuma thiini wa gatheti ino ya People Daily tukorwo tukihugukira gatheti ya Daily Nation nayo tukorwo tugikihutia maria gitambitie na tukwambiririo na ndeto yo ni tondu niyo ikiritwo kana ikireirwo uritu muno makiria kuria mutongoria wa bururi arakorirwo kuhitukira mwaria wa thingira wa iregia kirekereria ndumiriri na gukorwo agikiaria uhoro wigie thogori ino ya Pandora Papers kana box iria kuragituika mutongoria wa bururi athii na mbere na gukuruhanio nayo gatagati ka itanga kana atongoria mabururi matiganite thiini wa gitaru kia Africa na nja wa gitaru kia Africa ni ndeto irakorirwo igikiera hura ndereti itiganite thiini wa nenda-ini cia kiriu na mandu a Kenya magikiaria iguru rigie kuria itanga ikoretwo ikihithia utonga wacio na otugu ndakorwo gikwira ni ati mutongoria wa bururi ni akorirwo agitikania na riboti ino na gukorwo akiuga ati ni guteithiriria makiria uhoro wigie gukorwo ikiiga utheri-ini maundu maria a Kenya magiro gukorwo magikimenya marathie na mbere thiini wa thi na biashara iria ikoretwo ringi ikionjorithio ni andu megatu guku bururi-ini kana atongoria anene na arakiuga uhoro wigie riboti ino o undu umwe na uthuthuria gukorwo kirumanirira nayo ni gukorwo ringi ukiiga utheri-ini maundu maria makoretwo makiri nduma-ini kana makiri hitho-ini karatathi ka mugwanja ri kau ka Daily Nation wathi karatathi ka mugwanja ni ukuona ndeto iyo ni gitambitio na njira nene muno makiria reke tugurie nginya karatathi kau ka mugwanja nigetha ngorwo gikumenyithia gatagati ka atongoria angi aria mahithitio utonga wao na nja wa bururi undu uria tari guku bururi wa Kenya by the way ti mugaru na watho kana gatiba ya bururi andu gukorwo makiigithia thiini wa mabururi ma nanja kiria matagireirwo kana gatiba tetikiritie ni aruti wira a thirikari
gukorwo makigĩa na account itaramenyekana cihithĩtie mbeca na kũrĩa nja account cia hitho. Koguo maũndũ mothe magĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩ ũtheri-inĩ, no thĩinĩ wa riboti ĩno ndĩnakorwo ĩkĩhithũria kana rĩngĩ account ici na makambuni maya me rungu rwa rĩtwa rĩa mũtongoria wa bũrũri kana nĩ family yake we atarĩ nĩ harĩa mũndũ akoragwo akĩhutio we kĩũmbe, matinakorwo makĩhutia mũtongoria wa bũrũri ta mũndũ kĩũmbe. Hamwe na atongoria angĩ arĩa makoretwo makĩhutithanio kana magĩkuruhanio na thũgũrĩ ta ici kana ma account ta maya na nĩ mabilioni ma mbeca, by the way nĩ thũgũrĩ ya mabilioni ma mbeca, nĩ ũrĩa wakĩrĩ prime minister wa Korea Ngeretha Tony Blair, no akĩona ũndũ ũmwe na mũtumia wake na president wa Korea Gabon Ali Bongo na mũtongoria wa Korea Jordan Lula King Abdullah II na president wa Korea mwena wa Congo Odomo na prime minister wa Ivory Coast na mũndũ gwĩtwo minister wa ũgitĩri wa kũrĩa Uganda onake nĩ ũmwe wa arĩa magĩkuruhanĩtio na biacara ici, na ũrĩa wakĩrĩ prime minister wa Mozambique mũndũ gwĩtwo Alia Odomo na prime minister wa Czech Republic Andrzej Babis. Amocio nĩ amwe tu arĩa aingĩ makuruhanĩtio na thũgũrĩ ĩno na gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya hĩndĩ ĩrakorirwo gĩkĩhithũkio koragwo gĩtuĩkire mũtongoria wa family ya mũtongoria wa bũrũri nĩ ĩrakorwo ĩkĩhutithanio na kuma kambuni 13 na iria ciĩna makĩria ma ciringi bilioni 3.3. No o toguo ndakorwo ngĩkiuga nĩ atĩ ũthuthuria ũcio kana riboti ĩyo ĩrakorirwo ĩkĩrekererio ndĩnakorwo ĩgĩkuruhania family ĩno na maũndũ oro mothe megemainie na ngukumio kana thũgũrĩ ĩtakĩagĩrĩire. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio mũno makĩria na nĩ tũgũkorwo rĩngĩ ĩno gĩkĩ nĩ gĩkĩahota gũkorwo gĩkĩrĩ kĩambĩrĩria gĩa gũkorwo tũgĩkĩmenya makambuni maingĩ marĩa makoretwo marĩ na nja wa bũrũri ma Kenya na account nyingĩ iria ciĩna mabilioni ma mbeca na rĩngĩ itiũĩkaine ona mbeca icio rĩngĩ ciyagwo igathiĩ kũhithio. Koguo o toguo mũtongoria wa bũrũri arakiuga nĩ atĩ gĩkĩ kĩa gũkorwo gĩkĩambĩrĩria kĩega na ũthuthuria wa riboti ta ĩno nĩ ũgũkorwo kĩiga maũndũ ũtheri-inĩ na gũthiĩ na mbere nĩ kuga atĩ rĩngĩ ndeto ĩno yahota gũkorwo ona ĩkĩhutia andũ aingĩ arĩa matangĩenda tũkorwo tũgĩkĩmenya ũtonga wao kũrĩa ũgĩkĩrĩ. Atĩrĩrĩ, kambio ndĩgũthira na ihenya ũguo mũreciria, no andũ mangĩhũrwo njanjo rĩ nĩ ĩgũthira, nĩ tondũ njanjo no yo ĩngĩteithĩrĩria mũno makĩria ha ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma kambio gũkorwo magĩgĩkinya mũthia. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mutahi Kagwe mũthenya wa ira nĩ arakorirwo agĩkĩanĩrĩra na gũkiuga atĩ ona thengia gũkorwo rĩngĩ mũrimũ wa covid nĩ wonekete gũkorwo wĩikũrũkĩte thĩ na gĩcunjĩ we tũtirĩ tũragĩkinya gĩcunjĩ kĩrĩa kĩbataire. Gatathi ga ikũmi na harĩa ngathĩti ya Daily Nation harĩ igũrũ nĩ ũkuona riboti ĩyo nĩ ĩtambĩtio makĩria igũrũ rĩgiĩ minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe akĩaria igũrũ rĩgiĩ kuongererwo gwa kafyo kwa ihinda rĩa matukũ mangĩ 30 na arakiuga atĩ tũtirĩ tũrakinya gĩcunjĩ gĩa 5% kũringana na World Health Organization ũrĩa yendekithĩtie. Koguo nĩ kuga bado tũtikĩrĩ tũrakiuma marũrũ-inĩ kana morũrũ-inĩ ma homeno ya COVID-19 na ũguo matukũ mangĩ 30 mokĩte no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩhingĩrwo kuma thaa 4 nginya thaa 10 cia rũcinĩ, thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia rũcinĩ na rĩrĩa rĩrĩũkĩte o rĩrĩ mamirioni ma Kenya monanĩtie bata wa bũrũri gũkorwo rĩngĩ ũgĩkĩhingũrwo thutha wa gũkorwo rĩngĩ angĩ makiuga nĩ makoretwo makĩgerera ihinda iritũ kumana na mawĩra mao gũkorwo magĩkĩhutio hanene na kũhingwo kana na kafyu ĩno. Makĩria ma andũ milioni 4 nĩo marĩkĩtie kũhũrwo njanjo ĩno na gwĩtuĩka gĩcunjĩ gĩkĩ kana riboti rĩrĩa gũkorwo ĩkĩrekerio onanĩtie atĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa 3 harĩ 100 kĩhũrĩtwo njanjo ĩno 100 kwa 100 njanjo cierĩ. Nariga kwĩna njanjo imwe irakĩhũrwo, njanjo ile ta AstraZeneca ĩrĩa ndakĩhũrirwo no nginya ũkorwo ũkĩhũrwo njanjo igĩrĩ. Gĩcigo kĩa Rift Valley nĩkĩo kĩamũkĩrĩte njanjo ĩno na gĩcunjĩ kĩnene na kaunti 5 iria itongoretie harĩ njanjo ĩno nĩ gĩcigo kana nĩ kaunti ya gũkũ Nairobi, kaunti ya Nyĩrĩ, Uasin Gishu, Laikipia, Nyandarua,
o ndomwe na county ya Naikuru na ria ringi aikaria muno cio mamukirite na gicunje kia mirongo gicunje kia 4 gaturumo 2 hari igana. Icigo iria citigitwo na thutha muno makiria ni icigo ciana gukuru rũgongo rwa bururi North Eastern, icio ni maregete biũ matire maramukira njanjo ĩno na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Rĩu kũrĩa mwena wa Marsabit kũratuĩka atĩ no gĩcunjĩ gĩa kĩbũgũ gaturumo 4 harĩ igana kia population ya mwena ũcio arĩa mamũkĩrĩte njanjo ĩno, koguo nĩ kuga kũrĩ kũndũ gũtigĩtwo thutha muno makĩria. Reke twambire twamũkĩre riboti ĩithiranĩte yegemainie na riboti ĩno ya kuongererwo gwa curfew na rĩngĩ kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie ikinya rĩrĩ rĩkorwo rĩgĩkinyũkio. Mukana wa curfew ni wongereirwo na ihinda rĩa thikũ 30 mathaa ma mukana ũyũ arĩ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kuringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, mukana ũyũ wongereirwo kuona bũrũri ndũhotete gũcokia thĩ gĩkĩro kĩa ũgwatania wa mũrimũ ũyũ ta ũrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ WHO rwendekithĩtie. As far as the positivity rate is concerned, we are still above the WHO recommended figures in terms of a 2 weeks period when you have got less than 5% of positivity rate at a high testing level. Mutahi augĩte ihinda rĩrĩ mukana ũyũ wongererwo nĩrĩgũteithĩrĩria hanene harĩ gũtigĩrĩra thirikari nĩyagacĩrithia makĩria mĩhang'o ya ũthecani wa njanjo. Mwĩhoko mũnene arĩ gũkinyĩria mũthĩ wa gũkũngũĩra mambura ma Mashujaa Day Akenya 5.8 makorwo mamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19. 30 days that we are going to extend the time to, so that we can vaccinate as many people during that period as possible. Kenya ĩrĩ na njanjo mĩthemba 5 iria Kenya marathecwo. Mutahi akiuga ũrĩa Kenya mareyumĩria na njĩra nene kwamũkĩra njanjo nĩguo makũhotithia thirikari kũhingũra bũrũri. As we head for the Christmas holidays, we need to ensure that as many people in this country have been vaccinated as possible. It is the only way we can be able to fully open our economy, and we hope to do so, during the period that we have announced. So in consultation. Gukinyanĩria na rĩu bũrũri wamũkĩrĩte njanjo makĩria ma milioni 6, Akenya milioni 3.8 arĩo mathecetwo njanjo ya mbere na njanjo ya kerĩ, gũkũ andũ gĩcunjĩ gĩa 3.4 kĩa mũingĩ nĩkĩo kĩamũkĩrĩte njanjo cierĩ, arĩ andũ makĩria ma 900. Ngĩribotera Kameme TV. Oh yes, ugo ni kuga riu ugo niguo maundu magikarite no wega twĩtĩkanie namo na tukiuge ni wega kuri bururi ni tondu ringi tungikihingũrĩrwo mĩtaratara yothe itagĩtacũkĩtio ũrĩa kwagĩrĩire ni gukiuga ni bururi ũkorwo ũkĩhingwo kana twĩkĩrwo mĩgĩko ta ĩrĩa twĩrĩga gũkorwo tũgĩkĩrĩrwo ya kũgiria andũ gũkorwo makiuma kaunti ĩmwe mathiĩ nginya kaunti ĩrĩa ĩngĩ. Wabata ni wĩgitĩre na kwĩgita ti guoya na nĩgetha ũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũnyihanyihia homa ĩno ya COVID-19 kana gutherema kwa homa ĩno ya COVID-19. Tukithira mbere na komunikania ciĩkĩrĩirwo ũritũ reke nyambe ngũmenyithie ciĩgiĩ Jinland Housing Development Company Limited arĩa mena ofa ya broti cia Kĩrĩma Mbogo. Rĩu makĩinĩkĩrĩria project ĩrĩa marĩ nayo kũrĩa Kĩrĩma Mbogo. Thogora wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ 280 harĩ broti ya 50 by 100, no rĩu wagũra cash broti igĩrĩ, wagũra broti igĩrĩ hamwe cash ũrenderio na thogora wa 500,000. Thogora 500,000 ukaheo discount kana ukehererio ciringi 60,000. Ni ofa njega mũno makĩria. Broti ici igĩrĩ kana irĩ ndagĩka 20 kuma Thika Town, ndagĩka 20 kuma Thika Town ugakorwo kinyĩte harĩa mũgũnda waku ũrĩ, na ũngĩenda kũgũra broti ĩmwe no ũgũre na installment na wikie deposit ya 100,000 na icio ingĩrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Iyo kahoro ndatindo gĩtengerio. Jinland makoragwo manyitanĩte na bengi ya Equity nĩguo kũhotithia kũrĩha ũtarĩ na stress. Ũgakorwo wona kanyamũ karĩa ũkorwo ũgaikia akaunti-inĩ yaku na ĩrĩa kũnyitithanio na mũgũnda waku nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kwĩna waragania mũkinyanĩru. Kũbuku broti ĩno rĩ kana ici kũrĩa Kĩrĩma Mbogo na ici ciĩna ofa ya 60,000 nĩ kũhĩtũkĩra namba ya thimũ ya 0742
819000 0742 819000 kana uthi wa vici cia kuria Githura ikia 44 hari iguru wa Lexo petrol station kana Thika Victory Plaza 4th floor room number 408 Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable alia na Jinlad na nigetha ukorwo kigwatira broti njega muno makiria kuria muna wa Kiremabogo na iria ciukite na offer Twakinya hau no wega nguririkania bado na ciringi ngirigana ria 50 na iria tugukunengereria muthia wa ithariri na iria ritigaritie ndagika oro nini rikorwo rigikeinekereria ndagika ta 20 peke yake thie thimu-ini yaku hari ha M-Pesa paybill number wikire namba ya 570 3131 account ni marege kiugo pata utume ciringi 100 wihotanire ciringi 100 paybill number 570 3131 account ni marege kiugo pata utume ciringi 100 nawe wihotanire ciringi 150 utamerithie tiga kuhanda gucokera mbegu tigukega thie thimu-ini yaku paybill number 570 3131 account ni marege kiugo pata utume ciringi 100 nake muhotani witu wa mbere ni tukumuna ngirigana ria 50 na twina hotani ana o mundu ngirigana 50 uguo wihike na nigetha ukorwo kigeria munyaka waku ndio tucoke ngathiti-ini no ya Daily Nation na nigetha tukorwo tukimurika maundu mangi matiganite na nä riboti ĩtĩtĩrithĩtio nginya ngathĩti ya People Daily karatathi gaka kambere ũngĩthiĩ karatathi gaka na ga People Daily Kenya mbegu cokia People Daily oro hanini tũthiĩ nginya karatathi gaka na nĩ ũkuona ndeto ĩ haha yegmainie na mũtaratara wa kwandĩkithia andũ ta aikia a kura na kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC mũthenya wa ira nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrugũria mũtaratara ũyũ no rĩrakorirwo ũgũkorwo gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ihinda rĩa mweri ũmwe bũrũri-inĩ wothe na ni wa kwandĩkithia andũ arĩa rĩngĩ matakĩrĩ na kĩbandĩ arĩa matakĩrĩ na kura gũkorwo makĩandĩkithio ta aikia a kura andũ kuma milioni 6 nĩo maragĩtanywo gũtuĩka kũratuĩka kwĩna andũ kuma milioni 9 arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkĩandĩkithio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ no andũ milioni 6 nĩo magũkorwo magĩkĩandĩkithio mũtaratara no ũrĩa ũroneka nĩ gũkorwo kĩambatĩria na njĩra nene namba ya aikia a kura gũkũ bũrũri-inĩ otuguda korwo ikumenyithia ati andu a Kenya milioni 9.2 kana nĩ rĩ ni nĩo matanyĩtwo gũkorwo rĩngĩ makĩandĩkithio mũtaratara ũyũ na ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa mwaka rĩa mweri ũmwe na nĩ andũ arĩa makinyĩtie miaka 14 na gũthiĩ na mbere aya nĩ arĩa matakinyĩtie miaka 14 na mwaka wa 2017 hĩndĩ ĩrĩa twagĩthuranaga ithuĩ tũgĩthuranangĩte mĩaka mĩingĩ no riu inyuĩ mũtakinyĩtie kanya nĩ gaka kanyu na makĩria nĩ mbeũ njĩthĩ nĩo magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩkĩandĩkithio mũtaratara-inĩ ũyũ riboti yake nĩ atĩrĩrĩ atĩ ibandĩ kuma milioni 1.7 acio nĩ a Kenya milioni 1.7 matirĩ marũa ibandĩ ciao na iria oro kũrĩa kwa ibandĩkithia wa ibandĩ nĩkuo ikomete koguo we angĩkorwo nĩ weyandĩkithirie nĩ wandĩkithie kĩbandĩ gĩaku umenye ndũgũkĩnengererio ũgĩtuĩka mũikia wa kura atĩ ũtakĩrĩ na kĩbandĩ githĩ to nginya ũkorwo wĩna kĩbandĩ gĩaku nĩgetha ũthiĩ harĩa ceceni-inĩ ĩrĩa andũ marakĩandĩkithia ũkorwo ũkĩyandĩkithia na ũkorwo ũkiuga rĩngĩ kũrĩa ũkwenda ũgakĩhũrĩra kura yaku ona arĩa marenda gũkorwo magĩcenjia gũcio nĩ makuranĩtio thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũyũ nĩ tondũ rĩngĩ niĩ no ũkorwo ndathuranagĩra na kũrĩa mwena wa Murang'a na rĩu ndĩ gũkũ Nairobi no ngĩũkire gũkũ Nairobi no gatũrũ kandĩtwo nĩ atĩ wĩ ũteyandĩkithĩtie rĩu wĩna ihinda rĩa thikũ 30 na nĩgetha ũkorwo ũgĩkinyanĩria wendo waku na nĩgetha ũgakorwo ũgĩthurana nĩgetha ndũkanegene na ndũrĩ na kĩbandĩ na ndũrĩ na kura tondũ rĩu inegene rĩu ũtarĩ na kura no rĩa tũhũ no angĩkorwo nĩ ũkwĩyandĩkithia ta mũikia wa kura no ũhota gũkorwo wĩna bahati rĩu rĩ kaunti 3 nĩcio itongoretie harĩ namba ya andũ arĩa mena kura nyingĩ mũno makĩria kaunti ya Nairobi kaunti ya Kiambu kaunti ya Nakuru nĩ imwe cia iria igĩtongoretie harĩ kura nyingĩ mũno makĩria cia andũ arĩa magũkorwo magĩkĩandĩkithio reke twambe twamũkĩre riboti ĩthiranĩte ya wandĩkithio ũcio wa kura no ũrĩa ũrakĩambĩrĩria mũthenya wa ira wa kũrĩa Wafula Chebukati mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC arakorirwo akĩĩranĩra atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtigĩrĩra atĩ kwĩna gĩthurano kĩna ũma na waragania kĩagĩtabanio mwaka wa 2022 riboti ĩno tũharĩrĩirio makĩria reke twambe tũmĩamũkĩre
Meharĩrĩria ma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte nĩ mambĩrĩirie ũmũthĩ thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya ABC kũrugũria mĩhang'o ya wandĩkithia wa aikia kura erũ. Mĩhang'o ĩrĩa kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ no Wafula Chebukati oigĩte gũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 30 wadi-inĩ ciothe 1450 bũrũri-inĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe harĩ thabarĩ ya 2020 ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo nĩ makinya mangĩ mabata ma kĩwatho ma kũrũngĩrĩra namba ya aikia kura mabuku-inĩ ma kamĩtĩ ya ABC. Rĩrĩ arĩa maratanya gũthamia marĩtwa mao kuma ceceni itiganĩte makĩũrio gwĩkinyia wabici-inĩ cia ABC cia gĩkĩro kĩa ũmbunge. Kila siku kuanzia leo mpaka 2nd of November. Ikinya rĩa gũtwarithia mĩhang'o ĩno wadi-inĩ nĩ gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩria na njĩra nene harĩ wĩyandĩkithia ũyũ wa kura. Kamĩtĩ ĩno ĩkĩranĩra gũthiĩ nginyagia mathukuru-inĩ kũnyita namba nene ya mbeũ njĩthĩ ta aikia kura. IBC to all Kenyans everywhere in the country who still need to register. Harĩ wĩyandĩkithia ũyũ wa kura ABC ĩtanyĩte kwandĩkithia andũ erũ makĩria ma milioni 6. Exercise is there for the first step in the roadmap to 2022 general elections. The voter registration exercise shall be followed by cleaning of the registration data. After cleaning of the data, the Commission shall competitively procure an independent audit firm to audit the register. Rĩtana rĩa Kenya kwĩyumĩria harĩ mĩhang'o ĩno nĩ rĩikĩtio nĩ kamĩtĩ ĩno na atongoria makĩhinyĩrĩria atĩ ĩno noyo njĩra ya Mũkenya gũtigĩrĩra mũgambo wake nĩ waiguĩkana. Atongoria Mount Kenya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kwĩyandĩkithia na njĩra nene amu kwa ihinda rĩrĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ na aikia kura makĩria ma milioni 6. No mĩhang'o ĩno ĩkĩrĩkĩrĩra gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩrongoreirie gũkorwo na makĩria ma aikia kura milioni 10. Members of the public watasomeshwa namna ya kupiga kura. Rĩtana ta rĩrĩ nĩ rĩikirio nĩ atongoria Rift Valley hamwe na mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtaro-inĩ gĩkĩ George Natembea makĩũria kamĩtĩ ya ABC gwĩkĩrĩra makĩria mathomo ma bata ma wĩyandĩkithia ta mũikia wa kura kũrĩ mũingĩ. Na wale ambao wakati kazi na mshinda kama kiongozi amechaguliwa, badala ya kutafuta suluhisho anaanza kuambia jamii yake kwamba tuko na tabu kwa sababu ya jamii nyingine. Thirikari nĩ yũrĩtio gũthukĩra kamĩtĩ ya ABC kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo kwĩmĩhotithia kũharĩria gĩthurano kĩrĩ na waiganania na kũgacĩrithia mawatho ma ithurano itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngarama ya ithurano bũrũri-inĩ. If you are saying that Kenyans transact billions in a day and we don't lose that, how come we cannot register online? Mabarothi na arũgamĩrĩri a ũbarothi kuma mabũrũri ngũrani arĩa megwĩkinyĩtie hĩndĩ ya ũrugũrio ũyũ ronao nĩ mathingatĩte mũingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia kura makiuga o matirĩ na mwena marenderera wa kĩũteti. To the credibility of the results and to the public who trust the IEBC to oversee free and fair votes and process. Present to play your part as well to encourage those in your communities to register. Ona gũtuĩka mĩhang'o ĩno nĩ yambĩkĩtwo bũrũri-inĩ ũrĩ wothe ndĩkwamba gũtwarithio na mbere icigo-inĩ iria cietereire gũtabania ithurano nini. Mĩhang'o ĩgĩtirihwo tarĩki 2 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV. Ndagĩ mũno makĩria na kuma na riboti yo tũgũrakorwo gĩkũmenyithia atĩ kaunti 11 nĩcio iratuĩka ciĩna wĩingĩ wa andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩandĩkithia ta aikia kura. Imwe nĩ kaunti ya Nairobi, Kiambu, Nakuru, Bungoma, Machakos, Kakamega, Turkana, Kilifi, kaunti ya Meru, Uasin Gishu, o ũndũ ũmwe na kaunti ya Kajiado. Tukiuma thĩinĩ wa ngathĩti ĩno na no ngũgĩcoka nyambe ngũmenyithio ciĩgiĩ riboti ĩno thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya karatathi kana bacigana kana ba 11 kuria riu nao atongoria matiganite agicigo kia Mount Kenya marakĩaria igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno ya kura ici na iria irakĩoneka gũkorwo ikĩgucanĩrio na njĩra nene mũno makĩria gĩkundi gĩkĩ na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua kĩroiga atĩ gĩcigo kia Mount Kenya gĩkoretwo gĩgĩtĩra gũkorwo kĩna kura milioni 7 na nĩ maratanya gũkorwo makĩongerera kura ici nginya milioni 10. Uguo kũratuĩka kwĩna kura milioni 3 na iria
ire cia milioni ithathatũ iria kamĩtĩ ya ithurano ya IEBC iratanya gukorwo igĩkĩandĩkithia. Matha ararĩ kũrĩa Karen, thibitarĩ wa Karen gukorwo agĩkĩona mũmbunge Moses Kuria aragĩthiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra ũrigitani mwena ũcio, na kũrĩa marakorirwo magĩkiuga atĩ marauga mũtaratara marawĩta project 7 to 10, na kĩrĩa marenda nĩ ũhoro wĩgiĩ gukorwo magĩclaim share kana gukorwo makĩenda kũmenya kũringana na wĩingĩ wa andũ a gĩcigo gatagatĩ ka bũrũri onao igũrũ rĩgiĩ ũgayania wa indo onaguo korwo ũgĩgĩtwarana, na ũguo gũkorwo nginya nĩ arakorirwo korwo akĩũria thirikari ĩkorwo ĩgĩgĩtarĩria Kenya wega nĩkĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩka kana nĩ wĩyandĩkithia-inĩ ũyũ nĩkĩ gũkorwo gĩkĩhũthĩka nĩ huduma namba kana nĩ ibandĩ, na ngwĩciria mũndũ akĩrĩ na kĩbandĩ gĩa gũkorwo agĩkĩandĩkithio ta mũikia wa kura. Wewe wĩna kĩbandĩ gĩaku nĩ wega ũkorwo gĩkĩnyita wega mũno makĩria na ũkorwo gĩkĩyumĩria gũkorwo gĩkĩandĩkithio ta mũikia wa kura. Ũguo nĩ kuga atĩ gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri kĩa gũkorwo na kura kuma milioni 10 ithuĩ wĩra witũ anga no gũgĩthurana, tondũ rĩrĩ gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũkĩgayana ũtonga wa bũrũri ithuĩ twakĩrirwo nĩ twatongire makĩria ũhoro wagiĩ one man one vote one shilling ũcio nĩ waikirio kando, koguo ithuĩ rĩu anga tũtuagwo wĩra witũ nĩ kĩ rĩu, tondũ rĩu rĩ angĩkorwo ũtonga tũtiragĩkuruhania harĩ ũtonga wa bũrũri na ũhoro wĩgiĩ mĩgaĩre ya mbeca rĩ maũndũ magũkorwo magĩikarĩte atĩa. Na gwĩciria atongoria taya matongoretio nĩ Martha Wangari wa Karũa nĩ wamenya nĩwe watuĩkire mwaria wa Mount Kenya Unity Forum. Ici nĩ ciama iria ikoretwo ikĩũngana ikĩũria ũhoro wĩgiĩ ũrũmwe wa gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri na arĩa makoretwo makĩrĩ na mĩcemanio ĩtiganĩte. Mũcemanio wao ũrĩa wĩrĩga na gũkũ mwena wa Naivasha nĩrĩo makorirwo magĩtua Mheshimiwa Martha Wangari gũkorwo arĩ mwaria wao, Martha wa Karũa gũkorwo arĩ mwaria wa gĩkundi gĩkĩ, na nĩwakĩigua nĩ arakĩarĩria na akiuga atĩ nĩ magũkorwo makĩyumĩria gũtigĩrĩra atĩ Akenya mũno makĩria maikara gĩcigo gatagatĩ ga bũrũri nĩ meyumĩria kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura. Mĩario ĩno no ĩtĩtĩrithĩtio nĩ Moses Kuria ũrĩa ũrakorirwo akiuga atĩ nĩ magũkorwo makĩũria andũ arĩa othe maikaraga mwena wa kĩrĩma kana arĩa maragia rũthiomi rũrũ ndĩraria makorwo makĩyumĩria na njĩra nene nĩgetha makorwo magĩkĩyandĩkithia ta aikia a kura. Ĩni nĩ tondũ ũtakĩrĩ na kura ndũkahota kuga nĩ atĩa ũngĩkĩrwo nĩ mũtongoria mũna. We wĩra waku no kũnegena, atiwega gũkĩnegenaga. Rĩrĩa tũcoke thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation tũmũrĩke riboti ya ngonete ya maguta nĩ tondũ mahota gũkorwo makĩgwa. Karatathi ga gatandatũ nĩ gatarĩirie ndeto ĩno igũrũ rĩgiĩ mendekithia marĩa marakorirwo kana marakorirwo makĩendekithio nĩ kamĩtĩ ya gũkorwo ĩrĩ ya kĩũmbirwo ya gũgĩthũrima ũrĩa thogora wa maguta ũngĩkorwo ũgĩgĩcoka thĩ, na marenda rĩu igoti rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩrĩhĩrwo maguta rĩkorwo rĩkĩgũithio kana rĩkorwo rĩgĩtinanio na nuthu. Ũndũ ũmwe na igoti rĩrĩ rĩa reri ya 1.5% na rĩkorwo narĩo rĩkĩgũithio na nĩgetha maguta makorwo magĩgĩũka thogora rĩngĩ makorwo magĩkĩgwa na gĩcunjĩ gĩa kuma ciringi cigana kuma ciringi 5 harĩ oro lita ya betũrũ. Matanya maya kana makinya mangĩkorwo magĩciara matunda na nĩ riboti ĩrĩa yakorwo ĩgĩtemanio kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa ũmũthĩ. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩkĩigua mwerekero ũrĩa bunge ĩgũkorwo ĩkĩoya igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma kũnyihanyihia thogora wa kana magoti marĩa makoretwo makĩtinio maguta, na betũrũ ĩgũkorwo ĩkĩgwa na ciringi 5, dithũrũ ĩgwe na ciringi 4 na thendi 28 maya mangĩkorwo magĩkinyanĩrio, na maguta mata kana matawa makorwo makĩgwa na ciringi 4 na thendi 1 wona maya makorwo magĩkinyanĩrio. VAT nĩwe tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩrĩa yakorirwo ĩkĩrehwo mwaka wa 2013 kana ĩgĩkĩrwo mwaka wa 2013 na gwĩtuĩka igakorwo ĩkĩrutithio wĩra thutha wa mĩaka 3. Koguo twakinya mwaka wa 2016 gwĩtuĩka nĩwe kũruta wĩra na gũkĩongerwo mĩaka ĩngĩ. Koguo kuma mwaka wa 2018 nĩrĩo thirikari yakorirwo ĩgĩkĩrĩra igoti rĩa VAT, ũndũ ũrĩa ũtũkinyĩtie haha tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Na reke tũkĩonera maũndũ ma gũgĩikara tũgũkorwo tũgĩkĩhoka rĩu mendekithia maya nĩ magũkorwo magĩkĩiyũkio nĩ mbunge. No mbere nene twambe twamũkĩre riboti yegemainie na thogora ũyũ wa maguta. Nĩ kũringana ona Matiang'i nĩrĩa gũkorwo akiuga atĩ nĩ maratanya na mena mwĩhoko atĩ mathogora maya nĩ magũkorwo magĩcoka thĩ
ihinda ritakiri kuraihu ketombe tomukire rivoti yegemainie na mendekithia maya. Wiki hii kufuatia yale mabadiliko yalifanywa na Mheshimiwa Rais last week, we will start an aggressive program of addressing some of these challenges in the energy sector. Na nina hakika the price of fuel will not only come down, but even the bills we are paying for electricity, we are going to work hard to ensure that they come down also. Ndomereri ino ya Minister wa ugitiri wa thiini wa bururi Dr. Fred Matiang'i egi thogora wa maguta ni irabateirie mwihoko wa Akenya wate ica ikuhe maguta ni makwendio na thogora mubacirire no gwikinyia kwa Minister wa maguta na wenji wa mahiga magoro John Munyes mbere ya kamiti ya Senate egi hinya wa kuhuthika ni gucorire mbica ngurani ya mubango uria thirikari ingikorwo naguo wigi thogora wa maguta. We have a conversation going on as we wait the cargoes, the closure of cargoes on the 10th, to look at the international oil prices, to look at taxation, for us to determine the price. So if they are still consulting, it means they are not sure when these prices will come down. And in fact, according to international oil prices and landing costs, that the price might continue keeping going up. Murugamo uyu wa Munyes ukionania ati gukinyaniria thogora mweru ni undu ungioya ihinda iraihu haraihu kuringithania na uria Matiang'i hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mareraniire. Ona gutuika muikariri giti wa kamiti no uria nowe seneta wa Nyeri Ephraim Maina augite ni maratindika thirikari gwika undu uyu na mituki. Kuringana na uria minister atwira riu kwina mwihoko ati wikinya mweri 10 maguta ni mauko maikaikruka. It has been confirmed to Kenyans by the CS, and you are there, that those political statements that were made by the CS Interior Matiang'i and the former Prime Minister Raila Odinga that fuel will come down this week is not possible. Kuringana na Munyes, ministry yake ni irarogotete kigina kia muigana wa ciringi bilioni 32 kuma kuri magoti maria maumanaga na thogora wa maguta. Na ari mbeca icio ciringi bilioni 8.6 nicio ciahuthikire kuramata thogora wa maguta gatagati ka mweri wa gatatu na wa kanana mwaka uyu. Riu gukigia na ciuria nyingi ciigie kigina kiria gitigarite kuria kiri na kana uria kihuthikite. Then what happened is that you could not use the 24 billion to cushion the wananchi in this particular time when fuel prices went up. Now, Mr. Chairman, what happened was, and the history of it is, KRA collects these monies. Yes, of course. We know you don't. And it's at the purview of the Minister of National Treasury to disburse. Yes. The rest of the money, we'll explain it, and it has been explained by the Minister of... Getone uria maundu macio magukorwo magithii na mbere na gukigariura na ni mwihoko wa mukenyero wothe ati thogora wa maguta ni ukorwo gigicoka thi na nigetha ona makambuni ni mekuruta wira makiria rigi makuhota gukorwo makiandika andu aingi thogora ni ukorwo ugicoka thi wa indo itiganite na ni ikinyukia riega muno makiria na ni tukiona mutongoria wa bururi ni akorirwo akiuga ati thogora wa thitima ni ukorwo ukigwa na gicunje kia 33 na riu no ikinyukia riega magituguithiria maguta coke thitima na cuike gwetu ikinya haria Dithemba ni kuga maundu ni mekwagira na tugagikagirirwo ciora macigacokio na ihenya. Reke nyambe ngurikanie ciĩgiĩ muno ũrĩa gĩgũkorwo kĩigithia ciĩgiĩ kagũnda na Farmhold Ventures Limited mena mũgũnda mwerũ kũrĩa Masinga Miados Phase 2 wĩ kilomita 1 tu kuma barabara ya rami na nĩ broti cia 50 by 100 na ũrenderio na ciringi 100,000 tu 50 by 100 na thogora wa 100,000 tu wikia deposit ya 50,000 icingi ukorwo kiriha kwa hinda ria mieri 6 mena discount kuri andu aria marariha cash na aria maragura megikundi na kwina rugiri ni kuirigire brot ni njirigire na kuo kwina thitima bado na kwina mai koguo gutire na utungata ugukorwo ukiaga wendiria ugukorwo gikinya kuri tondu kwina mathukuru kwina mathibitari ni kundu gukurite na njira nene muno makiria guthi kuona brot ici no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi kwambiriria thaa 2 cia rucini gutire marĩhi ma transport na wakinya kuu mathaa maraji magikinya kayo gukimaka ni makoromboetie na kanyamo ga gukiruma uguo ndukaiwe wina wasiwasi wabithi ciao cikuria Ruiru Town Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank no mahorere thimu kwitukira namba yao ya 0704 55 44 33 0704 55 44 33 kana 0703 55 44 33
and Farmhold Ventures Limited guiding you to own kianirie na rucini rwa umuthi na nigetha ukorwo kimenya uri ungiona brought yo ya 50 by 100 na thogora tu wa ciringi ngiri 100 peke yake no akigura ho ginya mieri 3 gukorwo kirikia kuriha ni deal njaga muno makiria gutire mundu ungiuga riu ndangigwatira tiri no mundu uri otekwenda na honde na ngiri 150 ingigutha mundu umwe boost ina nigetha akorwo akigia na gatiri no rabatarania guthio thimo-ini yaku na ihenya M-Pesa pay bill number wikire namba ya 570 3131 account ni mwandike kiugo pata utume ciringi 100 na wihotanire ngiri 150 pay bill number 570 3131 account ni mwandike kiugo pata utume ciringi 100 ni ukwihotanira ngiri 150 ndagika 10 ciukite non-season ni agukorwo haha akorwo ikunegereria kana akorwo akinegereria muhotani witu wa mbere wa ciringi ngiri 150 uguo ndugathie kuraihu uthie na mbere na gukigeria munyaka waku na oho agikoguo ukorwo ugigeikara thiini wa mitambo ndukeherie mitambo ona ndugathie kuraihu volume nayo ndukanyanyihie umikire wega nigetha ukorwo kiigua maria wagiethwo ndugakiage tuthi karatathi ga kanana ka Daily Nation Raila Odinga ri arari kuria na tongoria gicigo kia rugongo rwa bururi Northeastern na aria marakorirwo makiranira ni makamukindira kana ni makamunyita mbaru mwaka wa 2022 muthenya wa ira nirio mararirie mierio ino matongoretio ni minister wa kigina Ukuru Yatani na mundu gwitwo governor wa kuria Garissa Ali Korane Mohamed Kuti wa kuria Isiolo odumwe na Ali Muktaa wa kuria Wajia marakorirwo magikiuga ati rungu rwa kiama kieru kia OPIA ni magukorwo magikinyita Raila Odinga mbaru kurirukia vendera mwaka wa 2022 agikorwo ni agukorwo akianirira ni akahuranira utongoria wa bururi riu Raila Odinga ana kairetu karia koragio karege kwenda kuhika andu aingi makeyumiria makoiga nima ungiuga ni ukuhika umuthi no nguhikia uguo niguo atongoria gicigo rugongo rwa bururi maroiga marega Raila Odinga tondu ri uranira ni ukurugama ungikorwo no wone ari wega kurugama ri ni tugakunyita mbaru kuhuranira kana kurirukia kuhuranira utongoria wa bururi uyu na merino yoketio thutha wa thiku nini kana kiumia kimwe thutha wa Raila Odinga gukorwa gicera gicigo kia Mount Kenya kuria kuratuika ati ndatindirukire akiambata kirima ni akorirwo agithie miene tiganite na akiaririe ikaria kirima iria mokiaragia ruthiumi ruru ndirakiaria kuria akorirwo agikiuga ati we kwambata kirima ti undu muritu toria andu amwe makoretwo magikiuga ni amu ana kiambata mwaka wa 2022 oigire ni ambatire kiambatia Moi wa Kibaki na hindio mwamwitaga mutongoria Jamba riu ri ucamba ucio riu mwaki utuaki cokeria Raila Odinga na ni akorirwo agikiaria na kiama gia KANU aria nao marakorirwo magikiaria makigia na mĩario yakuĩ mũno makĩria ũndũ ũmwe na kĩama gĩa PNU na kĩama kĩa Jubilee nĩkĩ gĩtũmi gĩkĩ nĩ tondũ nĩ marenda gũkorwo makinyitana na ciama nyingĩ ciama iria ciĩkuo nyingĩ Raila Odinga nĩ onanĩtie wendo wa gũkorwo akinyitanĩra na ciama icio nĩgetha mombe ngwatanĩro ĩmwe ĩna hinya ndeto ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩrio nĩ ndeto ikiri kuraihu muno makiria okay Legatho tukinya haushigi Magathiti tombe tuikirie rohanini na nigetha non-season akorwo agiuka akorwo agitumenyithia uria murakiuga kuria mitambo-ini ya kiriu na akorwo akinengera na ngiri 150 thutha ucio nie njoke na governor wa county ya Kirinyaga tukorwo tugikiaraniria nake na tukorwo tukiurania atiriri maundu maikarite atia ni tondu ni kuri kioneki kiria ari na kio giotongoria wa Kirinyaga ri gukinyia riu aikaria Kirinyaga ni rwimbo ruri kumuraina ndugathie kuraihu twaririe gwicokera Facebook Kameme TV Kenya Twitter Kameme TV Kenya ndumiriri nini 212 822 kwanĩria ni kwendana no ti gũgĩtua cira nĩ ndĩracokereria